Maofitha aya a rũhonge rwa EACC marokire mbunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia ihinda inini tu mathiĩ gwake mũciĩ itũra-inĩ rĩa Muthaiga, na mĩaraho-inĩ macoka wabici-inĩ yake mbunge-inĩ. Thitango cia maratathi ma maigĩrĩra cianagũmĩra spika ũyũ kuma rĩrĩa ehĩtithirio gũtongoria mbunge ĩno, kũrĩ na ma MCA manandĩkĩra rũhonge rũrũ marũa ma kwenda athuthurio. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya EACC gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Japheth Baithalu, maofitha aya magwethaga ũira mũiganu wa kũrũgamia cira wa spika ũyũ kũhũthĩra maratathi ma maigĩrĩra gwetha wĩra wabici-inĩ cia mũingĩ. Yeah, we've obtained some crucial documents which we could not have otherwise gotten in our regular investigative mechanisms. Yeah, and the documents are going to inform our next course of action, because these are documents that we do not have for us to wrap up the matter. There is an investigation ongoing about speaker certificates questioned. So we are trying to verify the authenticity of the genuineness of those certificates. That's why we went searching for documents that can assist us wrap up the case on one transmission, the relevant institutions. There are so many other processes ahead. Going all the way to DPP, that one is independent of our own activities. Rũhonge rũrũ rwa EACC nĩ rũkoretwo rũmũrĩkĩte kaunti ĩno ya Laikipia na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ. Mwambĩrĩrio wa mweri ũyũ rwarutire ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũthuthuria wa ngukumio kambuni-inĩ ya ũtambia wa maĩ na nyuki ya Nawasco, no ũmũthĩ maofitha a rũhonge rũrũ no magũcerete cikaro-inĩ nene cia kaunti ĩno taũni-inĩ ya Rũmũruti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.